Asante sana mundu gwitwo Gathu wa Skyline ukauga hello Mike, CBC nĩ njega no nĩ ĩkwenda ĩrorwo rĩngĩ nĩguo ĩkorwo na ũtaũku makĩria. Ũngĩ nake akauga mundu wetwo Mercy Peters akauga, "Hi Mike, hii CBC iko sawa lakini ni kama sisi wazazi ndio tunasoma." Mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora na ũrikĩru nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Dr. Reverend Bishop David Njoroge, asante sana wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Karibu sana Ndagĩtarĩ Purity Ngina, na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Ũhoro wa CBC nĩ ũhoro ũkoretwo ũroretwo nĩ andũ aingĩ mũno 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 kumanagia o rĩrĩa waririe ũhoro waguo, andũ aingĩ makahũrana naguo, aciari tũkona magĩtũma nginya mbica mĩtandao-inĩ, nginya kũndũ na gũkũ tũrona ngũkũ igĩthĩnjwo na ngũkũ ciathĩnjwo atĩ nĩ arimũ mararĩa. Kumanagia na hau nyingĩ ũkona ciana CBC CBC ĩno nĩ kũratuĩka no nginyagia ciana ithomithio maũndũ mangĩ maingĩ ya swimming kũu, ũkona ciana kũndũ ironio gũ swim tĩri-inĩ. Thirikari nĩ yumĩrĩtie ĩkauga wa mbere gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC gĩtireherio, nĩ kwagĩrithio gĩkwagĩrithio. Ta twĩre rĩu ciana citũ grade 6 nĩ kũingĩra megũkorwo makĩingĩra junior high. Kumanagia na haha, niĩ ndĩ ta mũciari ngwĩka atĩa? Wa mbere njuge nĩ thengio nĩ kũhe kamweke gũka kwa Inoro TV. Na niĩ nĩ ndutĩte mũno wĩra wa research kũgeria kwĩyũria ciũria icio ũranjũria: CBC nĩ njega ĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mega ĩ, na nĩ maũndũ marĩkũ mena matarĩ magĩrĩru biũ kũringana na ũrĩa ũramĩrora. Na njuge aciari aingĩ o ũguo wauga nĩ mararora atĩ mwana wakwa rĩngĩ wa mĩaka 10 kana mwaka 10, mĩaka 11 abataire ithiĩ secondary, na secondary ĩyo rĩngĩ agwĩtwo Alliance, tondũ tũrakĩonire maheirwo kamweke mathure o ũrĩa tũthuraga gũthiĩ secondary. Koguo rĩngĩ mwana waku gũkũ wĩ mwena wa Nyĩrĩ rĩ, nĩ etwo Nairobi High kana Lenana School, koguo ũkeyũria mwana ũcio nĩ ngũmũtũma. So hau njuge thirikari nĩ ĩbataire ĩcirie mũno, na niĩ nĩ nyandĩkĩte nginya article ngauga cukuru ciothe ibataire gũkorwo ciĩ cia kũinũka. Ndĩ Ciĩ day school. Actually, 70% of our children rĩ, matithiaga boarding schools, makoragwo day schools. No gĩtũmi tũĩ ũhoro wa boarding school, tondũ aya arĩa aingĩ mahotaga gũthiĩ na mbere gũthiĩ university makoragwo maumĩte this 30% arĩa me national school kana county, extra county icio boarding. So ici cia mĩciĩ-inĩ rĩ, itikoragwo igĩtwara ciana nyingĩ na hau mbere. Of course wĩ mũciari ũrenda mwana waku athiĩ na mbere, koguo nĩkĩo andũ aingĩ maroraga atĩ mwana wakwa ndĩrenda athiĩ Alliance kana athiĩ kũ. Thirikari ĩno ĩrarĩ hau mbere ya Uhuru Kenyatta yakire irathi no ndĩakire dormitory. Koguo kũndũ kũingĩ ona waigua kwĩna irathi cia CBC, kĩndũ gĩtarĩ gũtarĩ rĩ nĩ dormitory. So okorwo nĩ ta cukuru tũtue ta Alliance, nĩ makũreherwo rĩngĩ ciana ta 400 capacity, but ciana icio igũthiĩ gũkoma kũ? So kĩu nĩ kĩũria, a very fundamental question tũbataire twĩyũrie na tũrore na interest ya mwana, tiga gwĩciria ũhoro wa mũciari kana arenda mwana wake athiĩ Alliance kana arenda kũ kana thirikari ũrĩa ĩrenda. Mwana ũyũ rĩ, twamũtwara ha, mental capacity yake rĩ, nĩ ĩkinyanĩte gũikarania na mwana wĩna mĩaka 20 na mĩaka 22? Tondũ nĩguo ndĩreciria atĩrĩrĩ, mwana wĩna mĩaka 10, 11, nĩ watwara kahĩĩ kanini kaigana ngunyĩ ĩrĩ mara, nĩ wagatwara gagaikare na arũme mararuruma marenja nderu, ona meciria ma mwana ũyũ megũkorwo mahana atĩa? Ciana ici ciĩ tayari? Irathi ici ũraria ũhoro wacio cia day school ciĩkuo? Thukuru ici cia day school ciĩkuo? Tũtue ta kaunti ya Nyĩrĩ. Nyĩrĩ by the way me mbere, tondũ most of day schools primary nĩ rĩ day school secondary school, but ĩyo nĩ Nyĩrĩ. Kaunti ici ingĩ ciothe rĩ, rĩngĩ itirĩ, tondũ rĩngĩ nĩ idea ya leaders arĩa marĩ ho makĩona nĩ wagĩrĩire gũkorwo na secondary school near primary school, lakini most ici ingĩ kaunti nyingĩ itirĩ na ndeto icio. Koguo ciana nyingĩ for sure citirĩ na gwa gũthiĩ, na kũringana na watho ũrĩa ũrĩ nĩ atĩ tondũ nĩ ĩtĩtwo junior secondary, mwana abataire athiĩ secondary school, na ti tondũ nĩ rĩtwa, tondũ nĩ abataire athiĩ practicals, eke maũndũ marĩa mangĩ. Koguo nĩ kũbataire na lab na ndũ na ndũ na ndũ. Koguo of course tũtingĩtua kuga atĩ mathiĩ ona primary, mathiĩ na mbere na primary, tondũ magũgĩthiĩ na mbere na primary, practical magwĩkĩra kũ? Ĩgũkia course irathi atĩ wauma primary. No junior high ĩrĩ o gũkũ thukuru ũyũ, ĩrĩ o gũkũ thukuru ũyũ mararĩ nĩ gwakwo kwongererwo irathi na mareherwo arimũ angĩ. Tukamenyaga atĩrĩrĩ, ĩrĩa nĩ junior high na ĩno nĩ primary, kana mũtukanio nĩguo ũroka? Rĩu ũguo nĩguo tũngĩabataire gwĩciria, tondũ rĩu twĩna mĩeri ĩigana? Twĩ mweri wa 11. Ĩĩ, tũtigĩtie mweri 1. Kĩgeranio nĩ kĩkwambia kĩrambia, ciana ibataire ithiĩ January kuma ĩgĩthiĩ mũico-inĩ, nĩrĩo tũgathiĩ na the next class. Ũngĩrora na rĩrĩa kĩgeranio gĩkamakwo na kĩ na kĩ na kĩ, koguo twĩna mĩeri 3. Tuthiĩte mũno. Yes. Na rĩu warora nginya task force ĩno ya president working group ĩbataire heane mawoni na kũ January. I hope nĩ magũkorwo na preliminary findings iria magũkorwo mahe mũciari, nĩgetha mũciari atige gũikara ũguo akĩyũragia, "Mwana wakwa gũthiĩ kũ? Mwana wakwa gũthiĩ kũ? Mwana wakwa gũthiĩ kũ?" Koguo for sure tutire na clear way forward ya ciana icio ciĩ grade 6, and we are talking about million, a million. Yeah. Makĩria ma milioni 1. Yeah. Reke twehere ũndũ wĩgiĩ infrastructure kana irathi na dormitories na maũndũ marĩa mangĩ. Wagĩrĩrĩku na wĩigĩrĩrĩki wa gĩthomo gĩkĩ nĩ ũrĩkũ? Reke njuge hakwa ta mũndũ wĩkĩte research, gĩthomo gĩa CBC nĩ kĩega mũno, tondũ ũngĩrora 21st century tutirarora mũno atĩ ũhoro wa technical skills, turarora ũhoro wa what they call soft skills ka 21st century skills. Mũndũ ũyũ nĩ arahota gwĩciria outside the box, mũndũ ũyũ nĩ arahota, ena wĩmenyo wake, nĩ arahota gũikarania na andũ arĩa angĩ wega. Na ũngĩrora nginya studies iria twĩkĩte cirauga employers, ta rĩu ũngĩtua kwandĩka mũndũ, of course nĩ ũgũkorwo advertisete akorwo ũkĩte na certain skills, but kĩrĩa gĩtũmi mũno mũhe wĩra nĩ ciũria ici ingĩ, ti kĩũria kĩa mbere kĩrĩa kĩũragio mũndũ atĩ kũringana na TOR no na kĩrĩa ũthomeire rĩ, ũra applyire nĩ ici ingĩ: ũikaranagia na andũ atĩa, ũkoragwo nĩ ũrĩ leadership skills, nĩ ũhotaga gwĩciria outside, tũhe examples ya maũndũ waneka ma kuonania atĩ you ndũreciria inside the box. Koguo tukona this CBC ena seven core competencies. Nĩ ĩraria ũhoro wa critical thinking, problem solving, self efficacy, atĩ mũndũ kuga, "I can do this, I believe in myself." Ĩno ũhoro wa citizenship, digital literacy, learning to learn, atĩ tondũ rĩngĩ we wathomeire journalism, no ũhote gũtransfer ũthiĩ ũthome ũhorwo na a knowledge ĩngĩgũteithia gũtransfer that nginya ũ survive in another field. Na niĩ ndĩ trained mwarimũ, but rĩu ndirĩ atĩ every day ndũrathomithio. Ndirathomithia, no nĩ ndĩrahota gũtransfer kĩrĩa ndathomete na ngahota ku understand what learning is, na ngathiĩ this new space ngambia kũ learn. So learning to learn, and maybe definition ya CBC framework also andũ rĩngĩ mati mi understandaga wega. Ũkarora collaboration and communication, very important. Ta rĩu ona ũngĩkorwo ũthiĩte kũhote ũremwo nĩ kwĩyaria, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe mweke. Ũngĩremwo nĩ gwĩciria, ũngĩremwo nĩ gũsolve maũndũ, atĩ no nginya ũhũrĩre mũndũ ũngĩ thimũ, atĩ ũhũrĩre mũndũ ũrĩa ũhete wĩra atĩ he haha twĩna kaũndũ ĩ, ũrona bataire ndĩcirie, onokorwo nĩ ngũmũhũrĩra nĩ kũmwĩra haha tuma na ũndũ ũyũ, ndĩciria solution na ici na ici, we na ndathura ĩno, nĩ ũrona tarĩ o okorwo nĩ a bigger decision ĩtakinyĩte level yaku ya commit. Koguo maũndũ macio me thĩinĩ wa CBC. Ĩgacoka ĩna values, ĩna love, honesty, integrity, yani maũndũ marĩa ma affect country ĩno rĩ, maũndũ maingĩ mũno nĩ values. Ona tũngĩandĩka constitution njega atĩa, ona tũkorwo na EACC, all those independent institution, lakini andũ matirĩ na values atĩ instilled in them. Ethos. Yes. Ĩĩ. Tũgũtũra tũ complainaga maũndũ, tũgũtũra tũkoragwo na laws, tondũ ta rĩu ũngĩrora nginya atĩ why CBC is not really working, yatuĩkire a political process. Na angĩkorwo niĩ ndĩreciria ũhoro wa mwana, ndibataire gũka njuge nĩ njega na kibua kana njuge ti njega na kibua. Bataire present ideas, ndĩci analyze na itagwĩkĩra which side ndĩra support. Na nginya ũguo nĩguo ndĩrauga nginya task force ĩno nĩ ũkũigua rĩngĩ moka news-inĩ makauga like they have already made a decision, handũ ha gũka mena very open mind. No bũrũri harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ tũkũ need open mind ĩyo, tondũ arĩrĩ haha wĩna mũciari, mũciari we meciria make nĩ meciria maya ma 844. Aingĩ arĩa rĩu mena ciana ici cia CBC nĩ arĩa me 844. Aciari aitũ rĩ matũire matwĩraga atĩrĩrĩ, ithuĩ twathomire gĩthomo rĩrĩa kĩarĩ bata, twakinyaga form 5, form 6, nĩ kũigua makĩrana ĩ ũyũ nĩ wa form 6, ĩ ũrĩa nĩ graduate. No aingĩ arĩa mena ciana ici CBC nĩ arĩa mathomithĩtio kana mathiĩte through gĩthomo gĩkĩ kĩa 844, tũĩ atĩ thomere kĩgeranio kuma class 1 nginya class 8 nĩguo ngagerio maũndũ maya mothe, kuma form 4, form 1 nginya form 4 ngathiĩ ngerio maũndũ maya mothe. Koguo hakagĩa na ũritũ mũnene mũno wa gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ egwĩciria gacĩra gaka tũrarehe ga competency. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa channels iria ciana ici cigũkorwo cigĩthiĩ, nĩ igua aciari maratinda makiuga, ta rĩu ũyũ arauga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathoma, ti ciana. Hana atĩa tũtikwenda kwamba gũcenjia meciria ma aciari ona tũtarĩ tũrakinya harĩ ciana? Ĩ aciari, reke njuge ũrĩa you know ũrĩa ũguo wauga ũhoro wa kĩgeranio. Rĩu kĩgeranio gĩa CBC rĩ, weka grade 4 ũkagĩa marks 20, grade 5 marks 20, formative assessment ici cia mwarimũ kĩrathi, akarora ũrĩa ndĩreka, akauga exceeding expectations, meeting expectations, average. Cumulatively in grade 4, 20 marks, cumulatively in grade 5, 20 marks, cumulatively in grade 6, 20 marks. So ugakorwo na marks ciaku 60 ciradeterminwo nĩ mwarimũ. Icio already wĩ nacio. Ũcio already wĩ nacio. Kenya National Examination ĩgoka ĩkũhe marks 40 peke yake. Okorwo nĩ magwĩka kĩgeranio kĩrĩa magwĩka thaa ici, the maximum nĩ gũkorwo ĩrĩ 40 marks. Na ithuĩ rĩu tũtimenyerete ũguo, koguo mũciari arakũria, rĩu mwana agwĩka o kĩgeranio kĩa marks 40, ũkamwĩra ici ingĩ 60 irĩkũ? Na nĩ ndekaga maũndũ macio ma exceeding expectations nake. Koguo reke first njuge aciari aingĩ, literacy level in our country ĩ low, okay? Gĩthomo gĩa gitũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ĩ kĩ gĩthĩ. Koguo aciari aya aitũ rĩ ti athomu, with due respect. Aciari aingĩ, oko tiga aciari rĩu arĩa gũkũ city, tũthiĩ aciari a macinani, a kũrĩa nyumĩte Kabaru, kũrĩa twaheirwo mĩgũnda nĩ Moi 1990, andũ acio matiathomete. Aciari aitũ ti athomu. Koguo mũciari ũcio ũramũhe wĩra wa gwĩciria ũhoro wa science, wa mathabu, wa kĩ, ũrĩa wĩna kabeca kanini rĩ, rĩngĩ agwetha nginya mũndũ oke eke homework icio na andũ na agũre indo icio maragũra. Andũ aingĩ nĩ kũgũra maragũra practicals iria marerwo. Mũciari ũyũ ũcoke ũmwĩre rĩu rĩ, we hũra mbica mũkĩruga, kai ena thimũ, ũmwĩre kona mũgĩka mũgĩka mũgĩka. So that parental aspect ya involvement ya mũciari rĩ, tũbataire tũmĩcirie mũno na tũtige kũmĩciria na elitism. Ndige gwĩciria ũhoro wa mũciari ngĩrora ũrĩa ingĩhota gũikara, kana we ta we njenga ũrĩa gwaku ũngĩhota gũikara, atĩ okorwo ndũgũkorwo ũrĩ available thaa ici, to mwana thaa ici abataire gũkorwo agĩgĩteithia gwĩka homework, rĩngĩ hena mũndũ ũngĩ mũikaranagia nake kana mũndũ ũngĩ angĩmũ support. Ĩ mũciari ũrĩa wĩ kũrĩa macinani, nĩ hĩndĩ arĩkia gũkama, ndarĩ na thitima ĩyo. So no nginya turore maũndũ macio mothe, tuge part of parental engagement tũbataire tũmĩcirie mũno. I like the idea atĩ mũciari nĩ abataire gũkorwo akĩmenya mwana wake arathoma atĩa, no ndũbataire kũ ensure atĩ nĩ mwana nĩ mũciari ũraruta maũndũ maya mothe. But then wathikĩrĩria andũ arĩa madevelopaga curriculum from KICD, marakwĩra atĩ ithuĩ tiguo twĩrĩte mwarimũ, tuhete mwarimũ kari designs abataire aci adapt, ndabataire gũcioya ũrĩa ciandĩkĩirwo KICD, nĩ abataire arore, acithome, arore ciana iria enacio, a reflect aciari arĩa enao. Arore uge atĩrĩrĩ, okay, marendwo maruge, o mwana nĩ abataire atinie kĩongo gĩake, arute mathagu, eke atĩa. Aciari aya rĩ, ngũkũ ĩyo rĩngĩ nĩyo the only source of income. Truth be told, kũrĩ mũndũ ngũkũ ĩyo ciringi icio 15 yendia itumbĩ rĩ, it is a very important source of income. No oko njĩrire aciari marĩ 10 manyitane marehe ngũkũ ĩmwe rĩ, ciana ici ingĩthomire kũruga ngũkũ, but nĩ ingĩthomire also gũ collaborate, which is a core competence under CBC. Koguo ithuĩ tũrarehe bado tũrathomithia ciana to be very individualistic. Niĩ. Ĩ niĩ ũrĩa ithuĩ CB ũrĩa KC the KCSE model na 844 844 model. Twekaga ũũ hithĩte mbuku. Rĩu tũbataire ũrenda mwana open up, ashare kĩrĩa oĩ, a collaborate na arĩa angĩ, a discuss. No ĩkwa ũroka ahagĩre maĩ make, arenge kĩongo gĩake, aikie ngũkũ yake, aikie ngũkũ yake. Okorwo nĩ gũtuma ũrenda atume, oe gĩtambaya gĩake. Ambie gũtuma e wika. Okorwo mwĩrire mũciĩ athiĩ atume, niĩ ta rĩu ũngĩndũmĩra mwana ũmwĩre atume burana rĩ, maniĩ ndiathomithirio. Koguo ndĩ ta mũciari rĩ, rĩngĩ okorwo nĩ kũrĩ aciari makĩũĩ gũtuma, nĩ gũtuma magũtuma, arĩa matoĩ magũthiĩ kũgũ. Na nĩkĩo kwĩ biacara nyingĩ ihingũrĩtwo cia CBC, cia maũndũ macio ma gũtuma, cia gũprinti, cia kĩ, tondũ rĩu aciari arĩa mena ũhoti wa tũbeca tũnini marathiĩ makagũ, rĩngĩ matirĩ na time kana matirĩ na ũjuzi. No goko mwarimũ ũyũ atwĩrire atĩrĩ, ũkai na ndigi cianyu, ũkai na mĩkuha, tũikare hamwe, akiugaga ehe ĩyo yaku ti ndũnatũmĩra creativity. Creativity and imagination is one of the competence. Ndũnatũmĩra ndeto icio, mũtume rĩngĩ in a group. Arabu ndabataire anjĩre ũmũthĩ, rũciũ acoke ara expect ngorwo na kĩrĩa thondekete project. So project abataire anjĩre, in this month twĩna na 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 wĩbange. Kozi ici ingĩ cia mathabu na gĩthũngũ na andũ-inĩ ũcio nĩ homework na kĩkũrora mwarimũ mwana kana nĩ andĩkire cap, fill in the missing letter, whatever, icio nĩ easy. The issue nĩ projects. Aciari matirateta atĩ ũhoro wa sciences ũrĩa warĩ wa pen and paper nĩ ici ingĩ arerwo no nginya athondeke a scarecrow, kana rĩrĩa tuonaga rĩu ta ũhoro wa swimming. Ta rĩu ngĩciria gĩtũmi gĩa tuonire swimming online nĩkĩ mbica icio ciahũrĩtwo nĩ arimũ, ĩtiguo? Tondũ niĩ ndiakĩrĩ cukuru ona. No. Ndioĩ atĩ assessment nĩ ĩratũmĩrwo nĩ arimũ. No. Matũhũrĩire mbica magĩkĩra mitandao-inĩ, tũkĩambia gũ-communicate. There's no good channel ya feedback. Arimũ acio matiabataire gũciĩkĩra online, mabataire marie na anene ao, mena directors a education, mena TSC, but they maybe mwarimũ nĩ aretigĩra victimization. Koguo rĩngĩ that feedback process ya kuga mũratwĩrire ciana iswim na ithuĩ tũtirĩ na swimming pool. And then the bigger question, what are we teaching with this? Tura nĩkĩ tũrathomithia na gũ swim? Ta rĩu ingĩũka interview haha Royal Media rĩ, I'm sure mũtikanjũria kana nĩ njũĩ gũ swim, but nĩ ũrenda kũmenya, am I resilient? Koguo in the process of learning ũhoro wa gũtubĩra rĩ, mwana nĩ angainaga other skills, either resilient, becoming aware of your environment, andũ arĩa angĩ mũraikarania nao, and these are things atĩ tũra interpret design just like that. Ngina gĩtũmi kĩa mwarimũ ũyũ ahũre mbica rĩrĩa erire mwana ũyũ tubĩra, kana rĩrĩa erire mwana ũyũ thĩnja ngũkũ, gĩtũmi kĩa mwarimũ ũyũ eke ũguo, niĩ ngĩciria rĩ, nĩ atĩ onake we mwenyewe tũreyũria CBC ĩno rĩ, nĩ ambĩte agathomithio we nĩ acenjetio meciria kuma the 844 system, tondũ ĩyo nĩyo we akũrĩire ĩĩ mwarimũ. Ta rĩu wauga wĩ mwarimũ, ũguo nĩguo ũthomeire, ũthomeire kũrutana, nĩ ũrutĩtwo ũhoro wa CBC we mwenyewe? Ndirutĩtwo na nguga rĩngĩ nĩ ũndũ nĩ ndatigire gũthomithia. No reke njoke harĩ kĩũria gĩaku kĩa mbere kĩa warimũ. Ũngĩrora online, TSC, all the trainers ke maratwĩra mathomithĩtie 226,000 teachers ũhoro wa CBC. Macoka makauga 60,000 teachers nĩ marathomithirio ũhoro wa the junior secondary and what have you. But what I know is that CBC nĩ kĩndũ kĩgeni mũno. Kwĩ mũndũ ũringithanagia ũhoro wa CBC na ũrĩa wathomithirio Bibilia. Koguo we ũĩ rĩngĩ ta rĩu niĩ ndereirwo kanitha ka mũbĩa rĩ, ona mũndũ angĩũka no ũndũ ũngĩ ambie kũnjĩra rĩ, ũyũ ũguo. Ũguo nĩguo njũĩ. Koguo no arute wĩra mũnene mũno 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 wa kũnjenjia. It's like a religion, yani already it is in your mind. Koguo ithuĩ tũmenyerete 844 apa harĩa mbere mwarimũ oria kĩũria na ndeterere ciana ciĩcirie, mwana ũrĩa ũkuoya guoko mbere amwĩre he athiĩ na mbere, we arakimbizana na kũrĩkia syllabus. Koguo arimũ for sure aingĩ aya nginya trained mena capacity ndĩrĩ ĩrakinyanĩra ya gũtuĩka atĩ no mahote kũdeliver CBC the way it is envisioned. They need more training. Also arimũ aingĩ nĩ mathomithirio hĩndĩ ya COVID. Na hĩndĩ ya COVID ithuothe tondũ nĩ twarĩ Zoom meeting, so imwe wekĩra Zoom meeting ũkamba gũthiĩ kũruga. If I was probably doing that, mwarimũ rĩngĩ athire mũgũnda, athire ambia gũkama, athire eka atĩa. Truth be told, wĩ rĩmwe wĩ mũcemanio-inĩ, mũndũ agagũtũmĩra ka message, ũkamba gũthe Ũkariganĩrwo uma kĩra uma kĩrathi. And which again we go back to values and our integrity levels, cause I niĩ nĩ ndĩramenya ndĩna ũigĩrĩrĩki wa gũthomithia ciana rĩ, nĩ bataire I appreciate this new knowledge I'm getting. So most teachers matirĩ mara appreciate. They're still resisting. Ona rĩu ũngĩthikĩrĩria, they're still resisting. Nĩ anini makuga CBC nĩ njega, arĩa angĩ marauga ti njega, nĩ wĩra mũingĩ, anga kĩ twĩna ire, I think rĩu ciana ciĩna 11 subjects. Of course nĩ wonaga ciana rĩmwe ikuaga mabuku kĩroko nginya ũgaciguĩra tha. Ithuĩ nĩ twakuaga mabuku 5. Na gũtiarĩ atĩ rĩa homework na rĩa kĩrathi kĩarĩ mbuku ĩmwe. Rĩu thaa ici ndĩ ena ya homework, ena class work, ena ya kĩ, which again is quite expensive. Yeah. Ke tũingĩre kũ rĩu no aria ũhoro wa curriculum, mabuku twĩ tayarĩ na mabuku maya, tondũ amwe a arĩa marahũra gĩthomo gĩkĩ nĩ andĩki a mabuku arĩa macabaga mabuku maya iria twathomire na marĩa twathomire namo gũkũ. Ithuĩ twathomire na Malkit Singh. So twĩ tayarĩ ona nginya mabuku marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthomithia ciana citũ namo? I think we are still work in progress. No buku ciĩkuo. Ko nĩ kũrĩ andũ marahota gũci kũ deliver mabuku mekuo, tondũ ũngĩrora how many years twĩna CBC rĩ, grade 2 mena mabuku, grade 3 mena mabuku, tũtue this junior secondary nĩyo probably ũkona a bit of challenges, tondũ tũtirĩ tũra figure out most of those things. No mabuku nĩ ingiuga they are available na arimũ mekuo, only that they need to continuously be trained. Infrastructure is key okorwo CBC nĩ kũtuĩka nĩ kwachivo. Lakini ũmũthĩ ngũ reflect maũndũ maingĩ, ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire in 2003 aciari aingĩ matũme ciana ciao cukuru? Nĩ tondũ gĩthomo kĩarĩ free. Free meant atĩ tondũ of, especially in foundational ici cia primary, nĩ atĩ ndwarĩhaga onake. Twerirwo nĩ former president, may he rest in peace, ciana nĩ ithiĩ Gĩthomo nĩ cukuru. kĩa bure. Ama beneficiary ya 2003 twathire cukuru tukiambia kuheo tumabuku na karamu nake nake, aciari magĩtũma ciana ciao cukuru. That means in this country aciari aingĩ matirĩ na ũhoti wa kwĩrwo ruta ona ciringi ona ĩmwe ũsupport education. Ti kũrega mararega, nĩ atĩ matirĩ na ũhoti wa gwĩka ũguo. What we have not done then nĩ atĩ ndagĩka icio ũngĩnjũria, what is the cost of implementing CBC harĩ mũciari, tiga ũhoro wa thirikari, ona harĩ mwena wa mũciari, ndingĩ quantify. No mũthenya nĩ ũraigua mwana nĩ anga nĩ etirio, ta rĩu nĩ ndĩronire magĩtio materials cia gũtuma, nĩ etirio cindano, nĩ etirio kĩ, nĩ erirwo aga print. Kwĩ mwanake ũngĩ ũranjĩra niĩ ndĩna cyber harĩa oi na ĩtũragio nĩ arimũ, nĩ aciari a CBC to rĩu printing ona nĩtagĩ na printer mũciĩ. Koguo tũtiĩ the cost of education. That means ciana iria ciumĩte family-inĩ arĩa me gũkũ thĩ piũ, ciana icio nĩ ikũrĩra mũno. No rĩrĩ ngina kĩrĩa kĩratũma to ndurumeni nĩ kwaranĩria. Ithuĩ tũgĩkũra twakũrire, na ndũkanjũrie nĩ to wanjĩra 2003 wĩ beneficiary ya gĩthomo kĩa Mwai Kibaki. No ithuĩ tũgĩkũra nĩ twarĩ na gũtuma. Niĩ ndamenyire ũhoro wa running stitches ndĩ primary. Ndamenyire ũhoro wa hemming stitch ndĩ primary. Ndamenyire ũhoro wa overstitch. Ithuĩ nĩ twathondekaga mũiko a back stitch, a hemming gita, ũgathiĩ ũgatinĩrio gĩtame mũciĩ, na tũtiarĩ atĩ na indo icio mũno. Tũgĩthondeka mĩiko, tũgĩthondeka ciĩgamba, tũgĩthondeka wa ndĩndĩ. Koguo cost ĩyo yarĩ kuo. Tũgĩtuma nginya thogithi cia ciana, twatumaga na mĩkuha na kurothi. Rĩrĩa kĩrĩa kĩratũma mũciari wa rĩu, 21st century mũciari wa rĩu, akorwo akĩaria ũhoro wa cost nĩ kĩ, angĩkorwo ithuĩ tũgĩkũra nĩ twahotire gwĩka ũguo, na wathiaga ũgatinĩrio onongorwo nĩ cuka wa ũrĩrĩ. Reke njuge first, naigua nĩ ndakũhe 2003 ũrĩa tuonire booming children going to school. Truth be told, then ũgĩthoma kũrĩ o ciana nyingĩ itathiaga cukuru, tondũ korwo nĩ ciagĩtũraga ithiĩte tũtingĩonire that such atĩ ciana nĩcio hiũra irathi, gũtiarĩ nginya na irathi na kĩ na kĩ. But then, as you said, hĩndĩ ĩyo nĩ watinagĩrio gĩtami na kĩ na kĩ, nginya nguo ngũrũ kana kĩ. But rĩu aciari a thikũ ici rĩ, na arimũ a thikũ ici rĩ, tũmenyerete perfectionist. Nĩguo mwana andĩkĩrwo exceeding expectation, ũra expect no nginya ũthiĩ ũgũre kĩapron. Ndũrona ciana cierwo ikaruge, ciragũra nyamũ iria cia white, ĩgekĩra kĩrĩa handũ wa onio nĩ nyina gũtuma kĩnyamũ o ũguo kĩngĩhana ta. Koguo aciari aingĩ nĩ kũgũra maragũra, so money is being spent kũgeria atĩ ndũrenda mwana arute wĩra ũcio kana ndũĩ atĩ no athondeke. Sometimes also ignorance is something. Hĩndĩ ĩyo aciari aingĩ ndĩona ona rĩngĩ ona ndweragwo thiĩ ũtinio gũtinio, ũcoke ũrio njenga nĩ ndona nĩ ũtinirie gĩtambaya gĩakwa. But rĩu thaa ici nginya aciari metio nĩ gũthiĩ kũgũra. Ndĩroragia mwarimũ mũciari ũngĩ akanjĩra cukuru yao maretĩtio 1 meter ya material. Ngamũria, ĩ mũngĩranyitanĩra mũgũranĩre mũrĩ arimũ, Mũgũre ngora. Mũrĩ aciari aingĩ mũtware cukuru. So schools also nĩ tiga gũpanicia aciari. Ũbataire atĩrĩrĩ, tũkĩingĩra form 1 rĩ, twathire ũkĩrwo ũrehe gĩciko, ũrehe banga, ũrehe anga gĩtambaya kĩa andũ, ũrehe indo ici ciothe, ũrehe banga, ũrehe anga gĩtambaya kĩa andũ, ũrehe indo ici ciothe. Ĩ cukuru ĩngiuga atĩrĩ, January, after kuanalyze, so rĩu nĩ mamenyete grade 5 nĩkĩ ĩbataranĩtie, after kuanalyze mũciari rĩ, tũkenda kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, no matue atĩ tũngĩtua gũtua indo ici mbeca rĩ, ũkũruta rĩngĩ ciringi 20 wĩta mũciari, kana mwana waku akĩingĩra grade 5 rĩ, mũgũrĩre material. Yani ũkorwo wĩ preparedwo in advance. But also aciari, that aspect ya go strive for the best nĩwe ĩratũmess. Tũkuona ta rĩu ndĩrona aciari merĩtwo mathondeke ici cia kũina kanitha kana cia nĩguo ciana igathome patriotism, na ithondeke makobia mahana bendera ya Kenya. Nakĩo kuona mũciari handũ ha kũmenya atĩ mwana no agũre, no akorwo na gĩkatoni, marenge, ahake rangi, athondeke na mahũa, nginya rangi ũcio to nginya ũkagũre, ake green, red, black, makara na andũ ĩtiguo twekaga tene. Mũciari arathiĩ kũgũra, anyitithanie makatoni maya, aikie mbembe kũu nĩ cia ina. Athondeka kayamba gaku kega. Exactly. Koguo aciari matirĩ ma ndiĩ kana nĩ kwenda gũgĩthiĩ na mbere kana, I mean. Ke tukirikia, tondu wini aranja no nginyagia turikie, he mundu uroria kiuria very pertinent aretwo Radford Jeru, kauga atiriri, how about this? Hena ciana igiri thiini wa nyumba ĩmwe, a brother and a sister. Next year, uyu wi grade 6 agũkorwo e junior high, no he ũrĩa wĩ class 7 right now agũkorwo arĩ o primary school, agũkorwo e class 8. Mũthombocanio wa gũtuĩka atĩ ũrĩa nĩwe mũnyinyi kũngĩra e high school na e junior high, no niĩ ndĩrĩ o primary. Mũthombocanio wa gũkorwo ciana i nyũmba ĩmwe, ũgũcokia mwe thutha ĩ, kana wĩta mwarimũ nĩ atĩa aciari megwĩka nĩ ũndũ gũtigithũkania ciana ici? I think nĩ kũmarĩria mũno, tondũ ũngĩrora mwana ũcio wĩ kĩrĩa rĩ, ũyũ wa CBC rĩ, agũthiĩ mĩaka 6 primary, athiĩ 3 junior, athiĩ 3 senior, athiĩ 3 university. University. Koguo ena mĩaka 9 plus 6, 15, ĩtiguo? It's similar na ũyũ ũngĩ wa 844. Koguo nĩ harĩa no nginya mũciari warĩrie mwana waku amenye atĩ, I mean, of course turoraga ũhoro wa mĩaka. Most of the time nĩ mĩaka ĩtũmaga mũndũ auge atĩrĩrĩ, ah, ũyũ nĩ akũrĩkia mbere yakwa, mũkarĩkanĩria rĩngĩ o hĩndĩ ĩmwe. But of course nĩ tũtiũĩ, most of the time thikĩrĩria university matindaga makiuga the train has taken has left the station and we were left behind. Ngarigwo metereire kĩ makiuga nĩ maleftĩtwo behind, because aiko university itira prepare how they are going to accommodate CBC children. Accommodate ti kũmahe gwa gũkoma nake, nĩ kũma train in a different way. Gũcenjia onao gĩthomo kĩao. Ĩni ta rĩu angĩkorwo nĩ mwarimũ ũrathoma thaa ici rĩ, niĩ ndathomire education, I'm a teacher of maths and chemistry. Ũrĩa ndathomithirio rĩ, gũtibataire gũkorwo atĩ University of Egerton nĩguo ĩrathomithia arimũ thaa ici, because I was trained to deal with a 844 child. Of course nĩ twathomithagia ũhoro wa child centered na kĩ, but still it was still teacher centered. It's nĩ kũmera gũtirĩ hĩndĩ ũramahe room to ask questions nake. Koguo ngauga we have so many people in this. If CBC nĩ kũ make any impactful, nĩ gũkorwo ĩna any impact in this country, everyone has to play their role. But akwa njuge, as a researcher, I know CBC is good. As a researcher, CBC is good because we are training ciana cia Kenya i compete globally. Ndũrani train rĩ kabaru kana Tharaka Nithi. Ũrani train thiĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcoka na thutha. And I know change is not easy. Koguo as much as change is not easy, let's have that positive positivity, but also thirikari yambie kwĩra andũ ma nĩ hĩndĩ twambĩrĩria ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa CBC, kwĩ hĩndĩ andũ makirĩte, ndũngiuga ũru wayo kana wega wayo kana kĩ, we very quiet tondũ ũĩ kana wauga ũyũ nĩ akũigua kana waga kũigua ũyũ nĩ akũigua. The government no nginya ĩkorwo ĩrĩ very transparent, marore okorwo nĩ researchers tuoka na studies, uge ũndũ ũyũ nĩ mwega, ũndũ ti mwega rĩ, nĩ mathikĩrĩrie. Gũtirĩ hĩndĩ ingiuga atĩrĩrĩ, "Ah, ah, this aspect ndĩraruta wĩra." I mean, my interest nĩ ciana ciothe ithiĩ na mbere. I have no other interest. Koguo mabataire ma open that space, ma open their doors for teachers ma complain na monio njĩra, for curriculum developers mahote ku kwanyu gũtirĩ safety issue. Is a safety issue. Koguo no nginya tũkorwo twĩ alive to the challenges we are facing as a country. As much as we want this thing to work, personally I want CBC to work tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩngĩtũma country ĩno ĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ciana nĩ ikũhota kwĩyaria, nĩ ikũhota kwĩra leaders ũguo reka ti wega. But they can't do that if they have no critical thinking, they have no problem solving skills, they don't know themselves, self efficacy. They, they if they don't have these 21st century skills, they then matigũthiĩ na mbere. We need to unmute the classroom, and CBC is the only way. Nĩ ingĩenda mũno tũthiĩ na mbere ngena. No wini aranjĩra no nginya tũrĩkĩrie hau. Ndinaigua ta twarĩkania, nĩ ngũgũcaria ũke tũikare nawe harĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩguo tũrikĩre mũno mũno makĩria, tondũ nĩ tũkwenda nyingĩ gũthiĩ tũkĩroraga na mũcenjerie nginya wa meciria. One, nĩ waria ũhoro wa university, colleges, tertiary schools, no nginyagia rĩu twanjie gwĩciria kuma ũhoro ũcio wa CBC, twehere 844 tũingĩre. Koguo nĩ ngũgũcaria tũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Asanti sana nĩ kuoya kahinda gaka na gũka na kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mwakorwo mũgĩtwarĩria. Mbũrũ Mũrĩithi, asanti sana, ũkauga 844 was the best system na agriculture, music, arts, home science. The system used to empower so much, and technical subjects in secondary school should be reintroduced. CBC nĩ mũciari ũrathoma handũ ha mũrutwo. Ono igua ndagĩtarĩ atwĩra no nginyagia onawe ũtuĩke involved thĩinĩ wa maũndũ ma ciana ciaku. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra. Mwangi Mũthiora, asanti sana kuona huku ndani ya mitambo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yanyu, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũciũ rũcinĩ nĩ tũgakorwo twĩna ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio, tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ HIV and AIDS na gũcoka kwa mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Asante sana, mũrarie thayũ. Good night and God bless.